Wabici-inĩ cia rũhonge rwa kũngania magoti bũrũri-inĩ KRA gũkũ Nairobi, Akenya marĩte raini makĩhanyũkania na mathaa matikae kũhingĩrĩrio nĩ tondũ mathaa ma kũihũria maratathi ma igoti marĩ hakuhĩ gũthira. Nĩ twanjirie gwĩka publicity kana imenyithia cia kũmera manjie kũbairo return, na twambĩrĩirio tene tondũ return ciambagĩrĩrio gũcokio o January, na kawaida ni Kenya nĩ okaga ndagĩka ya mũico, na nĩ tuona ona nĩ mekĩte wega nĩ gũka marĩ aingĩ thikũ ya ũmũthĩ tondũ kaingĩ mokaga thikũ ya mũthia. Ona gũtuĩka kũrarĩ na kahinda ka mĩeri 6 ga gũcokia maratathi maya, kũrĩ amwe arĩa marĩte raini marenda kũmenya kana no makuongererwo ihinda magoka rĩo, no arĩa mararũgamĩrĩra mĩhang'o ĩno makauga ihinda rĩrĩa rĩrarĩho nĩ rĩiganu. No kũrĩ arĩa rĩu haha raini-inĩ ũngĩmoria thaa ici megũkwĩra twĩre nĩrĩ magoka mũthenya wa mũico, koguo thaa ici ndingiuga nĩ tũkuongerera, no ndikuona ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩongerera tondũ ihinda rĩrĩ rĩkoretwo kuma o January. Na mĩhang'o ĩyo ĩgĩthiaga na mbere gĩcagi-inĩ kĩa Dandora, mwanake ũgwĩtwo Eliud Gathũngũ nake arariũnga gũteithia aikari akuo kũihũria maratathi macio ma magoti. Ngaingĩrĩra kũmekĩra sensitization, community sensitization ũhoro wa iTax na ngamekĩra iTax nĩ ũndũ nginya aingĩ. Gathũngũ nĩ aragerera mĩhĩngĩca mĩingĩ akĩmaihũrĩria tondũ amwe nĩ mariganĩirwo nĩ maũndũ maingĩ nĩ tondũ maihũrĩtie mĩaka-inĩ ya na hau kabere. Nĩ ũgũkora pin ciao matirandĩka password, ona wĩna wendi wa kũmekĩra hĩndĩ ĩyo no nginya ũthiĩ cyber ũhoro wa gũscan. Rĩu maũndũ ta macio nĩmo makoretwo me challenges. Rĩrĩa mũndũ abatara kũgĩa na pin ya KRA ateng'eraga kũhoya ũteithio kũrĩ arĩa marĩ na kompyuta, na rĩmwe magekora maihũrĩirio nĩ marĩhaga magoti matagĩrĩire gũkorwo makĩrĩha, noguo magekora na faini o mũthia-inĩ wa mweri. Thĩna ũrĩa Gathũngũ atarĩirie atĩ aingĩ arĩa arateithia menaguo. No ona mũndũ wa cyber we mwenyewe ũrĩa ũramũhe password ĩno ndaramenya obligation iria aramũtikĩra hĩndĩ ĩrĩa aramũprocessora KRA pin ĩno. Kwa mfano ũngĩkĩrĩrwo VAT obligation, ĩyo nĩ kũmaanisha na wĩna biacara ũreka na VAT. Arĩa angĩ rĩngĩ rĩrĩa twamatũma kũrĩa cyber mathiĩ cyber rĩngĩ makaga kũheo ũteithio ũrĩa wagĩrĩire, na nĩkĩo o Kenya guothe twĩna centers itiganĩte kana huduma centers kũrĩa rĩu tũreta mũingĩ ũthiĩ nĩgetha ũheo ũteithio ũrĩa wagĩrĩire. Aingĩ magĩtarĩria nĩ atĩ ona rĩrĩa marathiĩ kuoya pin ĩno matimenyaga bata wayo, macokaga gũkuũkĩrwo mathiĩ kuoya ngombo. Ndingĩtarĩria bata wayo tondũ niĩ ona ndoya loan ndokire ngĩmĩiga, ona ndirĩ ndaihũria rĩngĩ kuma tu tena. Kuna kipindi nilishachoka lakini ilipotea. Sasa baada nilikuwa nataka tena niingie kitu kama loan, ninunue vitu vingine kama Mungu anisaidia pesa, then yangu ilikuwa imepotea. Sasa nikaenda replace kwa Huduma Center. Kwaga kũihũria maratathi maya ona kana gũcererwo, faini ya ciringi 20,000 nĩyo mũndũ abatie kũrĩha kuma ciringi 1,000 iria irarĩhagwo hau kabere. Mimi sielewi hiyo usuru juu hii yenye unasema kuomoka nitoe 20,000 juu sijalipia hii KRA pin ni ngumu. Juu unga kwanza imepanda, nitapata wapi hiyo 20,000 na watoto wanataka kusoma? Uchumi ni ngumu, mpaka mweke uchumi kiwe chini kidogo ndio tunaweza lipa hizo vitu. Rũhonge rwa KRA rũgĩtĩtĩrithia atĩ nĩ makoretwo magĩthiũrũrũka kũmenyithia Akenya ciĩgiĩ ũrĩhi wa igoti ona gũtuĩka atĩ aingĩ maiyũkagia ũndũ ũyũ. No kũrĩ o handũ mũndũ rĩngĩ oigaga onaga ũhoro ũcio ndũngoniĩ nginyagia hihi akawĩigua wega none ũmũkoniĩ ha. Koguo kũrĩ andũ aingĩ matũhetũkagĩra kũu rĩngĩ ona nĩ seminar twĩtanĩte, no kona mũndũ ndanoka. Kambĩini ya gũtigĩrĩra Akenya nĩ mamũkĩra ũtungata mũkinyanĩru na nĩ maihũria maratathi maya nĩ iratwarithio na mbere nginyagia kaunti-inĩ. Thikũ itigarĩte o 3 tu, na o ta mũtugo Akenya marĩ ihenya-inĩ gwĩthemana na faini iria ingiumana nao gũkorwo mataihũrĩtie ona magacokia maratathi ma magoti. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.